Mwiroreri wa Castro Media, mutungatiri uyu ugwitwo Bishop Bernard Kimani wa kanitha wa Faith Christian Community niwe turacerera muthenya wa umuthi guku itura ria Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, uria wambirie kuhunjia mwaka wa 1998 ari miaka 27 mihituku. Nĩ atuĩkire ũteithio kũrĩ itũra rĩrĩ kuona anake aingĩ a kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na nginya aici a mĩcinga nĩ macenjeirio mũtũrĩre na makĩhonokera o kanitha-inĩ ũyũ. Nĩ ihoya rĩa mũndũ o wothe rĩrĩa arambia gũtungata kanitha-inĩ, andũ arĩa ambirie nao akarĩkĩrĩria nao, no tiguo kũhana kũrĩ Bishop ũyũ kuona andũ arĩa ambirie nao na arĩa ehokete mũno nĩ mamũgarũrũkire na nginya magĩtũma andũ aingĩ maume kanitha ũyũ makĩmũtigĩra thĩna kĩondo rita. Ta thikĩrĩria ũigue ũhoro. Crusade ĩmwe ti crusade igĩrĩ, na nĩ gũkombora twakomboraga. Nĩ gwakinyire handũ tũgĩka kanitha wa Makonia, toguo ngugĩte hau mbere, tũgĩcoka kanitha ũcio wa Makonia tũkiuma, tũgĩaka a temporary structure ya mbaũ, na twakomborithĩtio nĩ mũtumia wetagwo nyina wa Gĩtimũ, na mũtumia ũcio nĩ mũtumia watũteithirie mũno, tondũ rĩrĩa twaikarire ũguo nĩ twakinyire handũ nĩ ũndũ wa mathĩna ma kanitha hĩndĩ ĩrĩa ũrambĩrĩria, nĩ twakoragwo twĩna challenge ya kũrĩha onokorwo nĩ kĩeya, o ta ũrĩa kanitha ciothe cikĩambĩrĩria gũthiaga na mbere. Bishop Bernard magĩaka kanitha ũyũ wa ngoroba 5 nĩ makombire milioni 14 bengi ya Family Bank, na rũrĩa mahotire kũrĩha milioni citanyihĩire 7 magĩcoka makĩremererwo. Rĩu ũhoro wĩ haha mwĩroreri, arĩa maumire kanitha na magĩtũma arĩa angĩ maume nĩ mamenyire wega Bishop Bernard ndangĩahotire kũrĩha mbeca icio, na thutha wa kahinda bengi ya Family nĩ maugire nĩ makwendia kanitha ũyũ nĩgetha merĩhe mbeca ciao, ũndũ ũrĩa watũmire Bishop athiĩ igoti-inĩ kũrũgamia wendia wa kanitha ũyũ, na oho akĩhoya bengi ĩno ĩmũhe kahinda ga gwetha mbeca ciao amarĩhe, ũndũ ũrĩa bengi ĩno yareganire naguo. Ndonire ngathĩti-inĩ ya Standard Bank kanitha ũtangathĩtwo atĩ nĩ ũkwendio nĩ Integra Auctioneer. So ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ngĩetereire mweri ĩmwe rĩu ũmũthĩ tũigue ruling, submission citũ cikĩheanwo, tondũ building ĩno ũguo ĩhana rĩ nĩ ya mbeca nyingĩ. Mwĩroreri, ũhoro ona ndũrĩ hau, ciũria iria ũkwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, hihi andũ arĩa maumire kanitha mena ũndũ o wothe na cira ũyũ? Hihi kũrĩ na mũndũ ũngĩgũra kanitha ũrutĩirwo magongona? Kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũrĩ thutha wa maũndũ maya mothe? Ciũria ici ciothe nĩcio tũkũria Bishop Bernard Kimani. Gucia njũng'wa ũigue ũhoro, ndũgathiũre mĩtambo. Niĩ njĩtagwo Timo Castro. Me involved arĩ we na ta rĩngĩ athuri arĩa mwakĩrĩ nao a kanitha, mogwati marĩa mangĩkora ta rĩngĩ mũndũ akĩgũra nyũmba ta ĩno, kana either amĩige ĩ kanitha kana amĩtue ya commercial, ya biacara, mogwati marĩa mangĩmũkora rĩu we ta mũtungatĩri, rĩu tweherie ona kanitha ti waku, nĩ mogwati ta marĩkũ? Nĩ tuge no makorwo me mogwati manene. Ũguo harĩa gatagatĩ rĩ, twagũrĩte Bible 5. Bible ici 5 rĩ, he nyamũ ihũthagĩrwo nĩ andũ aya a electric arĩa mekaga nyamũ cia thitima. He waya ciĩkagĩrwo, igekĩrwo kanyamũ-inĩ ga plastic airtight, atĩ ndĩngĩgĩa maĩ. Koguo ndahũthagĩra tũnyamũ ta tũu. Bible ĩyo tũkamĩhingũra atĩa? Ta rĩu okorwo nĩ harĩa rĩ, twĩkĩrĩte maandĩko ma Mathaburi 107, mũhari 1 kinya 7, tũkahingũra Bible ĩyo, gagathondekwo airtight, na Bibilia ĩyo ĩgakorogerwo mwena ũrĩkũ rĩ? Naguo mwena ũrĩa rĩ, tũgĩkĩra Isaia 33, mũhari wa 20 kinya 24, ĩkorokeirwo mwena ũrĩkũ? Naguo mwena ũyũ rĩ, hena Thaburi 91, mũhari wa 1 kinya 16. Naguo mwena ũyũ ũguo rĩ, hena Thaburi igana na kwĩna Jeremia 1, na mũhari wa 10. Koguo naho harĩa kĩgongona-inĩ rĩ, tũkahingũra Mathayo 28, nĩ ĩrĩa twĩtaga Great Commission. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩea kĩu haha twaka rĩ, twagĩkoroga gĩ kĩgongona. Yeah. Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media, mwĩroreri wa DJ Sony MTV na mwĩroreri wa Kikuyu Star. Tũmũnyite ũgeni na tũmũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mwĩroragĩra tabarĩra citũ, na niĩ ndĩmũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrĩrorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na toguo mwĩroreri wakĩona video ĩkĩambĩrĩria nĩ rũgano rwa mwanya mũno rũrĩa rũtũrehete gũkũ itũra rĩa Gĩthũngũri, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Tuoka twaranĩrie na mũhunjia ũyũ twamũkora wabici na tauga tũgwĩkĩra video ĩno o haha wabici, tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ merĩ matatũ, maũndũ itarĩ ndaigua, maũndũ itarĩ ndona, na na ithuĩ tũmwĩraga no nginya tũmũ keep updated maũndũ mothe marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, tũgakorwo tũkĩmũ update nĩgetha mũgakorwo mwĩ chonjo. Koguo angĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe, ngakwĩra ũsubscribe na ũhihinye notification bell. Ndiũĩ tũkwambĩrĩria ha mũtungatĩri, no tũtambĩtie ũndũ o wothe, no nyende wambe ũtũgeithie arabu ũtũnyite ũgeni gũkũ arabu rĩu tũthiĩ na mbere. Nĩ ndĩrenda kuoya kamweke gaka gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ mwega na mũthenya ũyũ mwega wa magegania, na nĩ thengiũ mũno tondũ wa gũka itũra rĩrĩ rĩa Gĩthũngũri. Mwĩ karibu mũno. Asante. Na Gĩthũngũri nĩ itũra rĩega. Ngai amũrathime na tũmũnyitĩte ũgeni. Asante sana. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũma tũke gũkũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kanitha ũyũ wa kanitha ũrĩa ũkoragwo ũkĩminista wĩtagwo atĩa? Faith Christian Community. Faith Christian Community. Na no twende tu wambĩrĩrie hau gabere hanini ũtwĩre kanitha ũyũ wambirie rĩ na wambirie kũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere ũguo kahora. Athikĩrĩria aitũ na arĩa maratwĩrorera, marĩtwa njĩtagwo Bishop Bernard Kimani na hunjagia ndĩ mũhonoku. Na gũkũ Gĩthũngũri nĩ tũikarĩte, tuokire gũkũ mweri ĩmwe mweri wa ĩrĩ 1998 nĩguo twagĩire na gĩthomo gitũ kĩa mbere gũkũ Gĩthũngũri. 1998. O haha tũrĩ. Tũgĩũka tũgĩaka temporary structure, twakĩte kanitha wa makũnia kahinda ka mwaka ũmwe na nuthu. Kumagia hau tũgĩgĩaka a temporary structure na nĩ tũgĩthiĩte twĩhotithagio nĩ Ngai na tũgakinya harĩa tũkinyĩte. Thank you very much. Mũtungatĩri, kanitha ũyũ kana rĩtwa rĩaku rĩ ngumo mũno gũkũ itũra rĩa Gĩthũngũri, nĩ twanona maũndũ maingĩ marĩa twanaigua waneka gũkũ including ũhoro wa community na anake. Hihi ũkĩambĩrĩria kanitha gũkũ Gĩthũngũri waumĩte kũ kana waikaraga o gũkũ Gĩthũngũri? Niĩ ndaimĩte itũra rĩa Kiambu, ngĩcoka ngĩũka Gĩthũngũri. Gĩthũngũri rita rĩakwa rĩa mbere gũka kuo guokire hĩndĩ ĩrĩa ndokire kũhingũra kanitha. Koguo mbere ĩyo ndiokĩte Gĩthũngũri. Koguo Gĩthũngũri ndokire 1998 na kuma hĩndĩ ĩyo 1998 ndũrĩte Gĩthũngũri nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩkĩ gĩakũgucĩrĩria ta rĩngĩ ũkiuma Kiambu ũke wambie kanitha gũkũ, hihi kana nĩ Ngai wagũtũmire agĩkwĩra ũke gũkũ? Nĩ Ngai wandũmire. Tondũ rĩu handũ ũrathiĩ kũhingũra kanitha rĩ, na ũkona ũhotete gũikara ihinda rĩu rĩothe kinya ũmũthĩ ũyũ na kanitha no ũrakũra rĩ, nĩ ũkuona nĩ Ngai wandũmĩte. Kana nĩ Ngai ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Koguo nĩ Ngai wanjarĩirie ngĩũka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Na ndingiuga Ngai nĩ andekereirie kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu. That is very interesting. Andũ a Gĩthũngũri magũkwamũkĩra atĩa? Ndoka hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na mahinya. Ũrĩa mũndũ okaga atĩ wĩna mbeca, woka no wagũra mũgũnda, aca. Koguo ũrĩa twekire tuoka nĩ gũkombora twakomborire. He mũtumia wokire agĩtũkomborithia kĩea gĩkĩ na tũkĩambĩrĩria kũhunjia o kahora gwa kahora, na andũ matianyamũkĩrire ũru tondũ ona crusade iria twekaga tũtiarĩ na conflict na andũ, na tũtirĩ twakorwo na conflict na andũ a Gĩthũngũri na aikari. Kinya muthenya uyu wa umuthi. Koguo twakĩambĩrĩria small na tũgĩthiĩ ta tũgĩkũraga. Kanitha ũyũ kũringana na ũrĩa tũrakĩona na ngwĩciria mĩrore-inĩ ũrakĩona video icio cikĩmove hau screen-inĩ yaku. Kanitha ũyũ kũringana na ũrĩa tũraona nĩ kanitha mũnene mũno, na nĩ kanitha kuona makanitha ma ngoroba rĩu kũndũ ta gũkũ nĩ hinya mũno, makanitha ta maya tũmonagĩra Nairobi. Hihi wokire atĩa ũgĩkinya nginya haha na ũratwĩra nĩ gũkombora mwakomborete, gũgũthiĩ atĩa rĩu tũhe ka process kau? O kanitha ũyũ hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũkũ rĩ, na tũkĩambĩrĩria kũhunjia, twathiaga crusade na gũkũ nja, ti crusade ĩmwe, ti crusade igĩrĩ, na nĩ gũkombora twakomboraga. Nĩ gwakinyire handũ tũgĩka kanitha wa makũnia, toguo ngugĩte hau mbere, tũgĩcoka kanitha ũcio wa makũnia tũkiuma, tũgĩaka a temporary structure ya mbaũ, na twakomborithĩtio nĩ mũtumia wetagwo nyina wa Gĩtimũ. Na mũtumia ũcio nĩ mũtumia watũteithirie mũno, tondũ rĩrĩa twaikarire ũguo nĩ twakinyire handũ nĩ ũndũ wa mathĩna ma kanitha hĩndĩ ĩrĩa ũrambĩrĩria, nĩ twakoragwo twĩna challenge ya kũrĩha onokorwo nĩ kĩeya, o ta ũrĩa kanitha ciothe cikĩambĩrĩria gũthiaga na mbere. No nĩ twathire tũgĩkora mũtumia ũcio, tũkĩmũria kana no atwenderie kĩeya gĩkĩ. Na nĩ karũgano very interesting, tondũ ũrĩa andũ meragwo ũkorwo wĩna history ya bengi, tũtiarĩ. Ũkorwo wĩna surety kana collateral ĩrĩa ũngĩiga ya bengi, tũtiarĩ. It's a very interesting story, tondũ mũtumia ũcio anjĩrire no ngwenderie no wĩna mbia. Ngĩmwĩra no tũmĩgũre, no tũgũre kĩea gĩkĩ gĩaku ĩ, no tũkĩgũre kahora kahora. Ngiuga ndingĩenda kahora kahora, kaĩ mũnjethere mbeca. Ngĩmwĩra mbeca tũtirĩ, ngĩnjĩka ũtangĩthiĩ bengi. Koguo ũrĩa twekire, ngĩmwĩra bengi no tũthiĩ, no tũtirĩ na surety, tũtirĩ na collateral ĩrĩa tũngĩneana. Akĩnjĩra Bishop no ngũ trust, ũgĩe na collateral. Kĩea gĩkĩ rĩ, ĩngĩkũgarũrĩra, kĩandĩkwo rĩtwa rĩaku. Wona kĩandĩkwo rĩtwa rĩaku rĩ, woe title ĩyo, ũmĩtware bengi. Wamĩtwara bengi rĩ, ũheo mbeca, mũgĩe na kĩea gĩa kanitha. Kũringana na ũrĩa mũĩ makanitha mathiaga, ngĩona kĩea kwandĩkwo rĩtwa rĩakwa, no rĩcoke kĩrehe conflict nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararĩha. Koguo ngĩmwĩra kaba thiĩ ndehe athuri, kĩea gĩũke kĩandĩkwo Faith Christian Community Ministries. Mũtumia ũcio akĩnjĩra, atumia aya akũrũ, akĩnjĩra ĩhiĩ, niĩ we nĩwe njũĩ, na we nĩwe wĩkaga atĩa, nĩwe ũndĩhaga kĩea. Reke ngwandĩkĩre, ũngĩka mbeca ici cingĩkarehe thĩna nũ ngakora. We nĩwe ngakora. Ngĩkĩmwĩra hatirĩ na thĩna, nĩ ngũthiĩ njũrie athuri kana nĩ sawa. So nĩ ndagĩthire ngĩũria leaders na makĩtĩkĩra. Na metĩkĩra rĩ, mũtumia ũcio akĩngarũrĩra kĩea, gĩkĩandĩkwo rĩtwa rĩakwa Bernard Kimani. Na kĩandĩkwo rĩtwa rĩakwa rĩ, tũgĩthiĩ kũrĩa bengi, tũkĩigĩrĩra title ĩyo, koguo ngĩheo ciringi 600,000. Hĩndĩ ĩyo cia haha ciarĩ na raithi. Tũkĩenderio kĩea gĩkĩ 800,000. Koguo 200 andũ makĩruta nyamũ twĩtaga mburoko, mũndũ arutaga 5,000 5 5. Arabu mburoko icio cigĩthiĩ na mbere, nĩcio ciahotire kũrĩha 600,000. Twarĩ na agreement ya athuri, twarĩkia kũrĩha kĩea, no gĩcoke gĩ transfer gĩũke rĩtwa-inĩ rĩa kanitha. Of which tũtia transfer-ire, tondũ twarĩkia rĩ, nĩ moigire tũngĩgakinya gwaka twende ningĩ mbeca rĩ, no tũcoke ningĩ, no rĩu ĩyo yarĩ agreement ya leadership yothe ya kanitha. Ũkĩgũra kĩea rĩu mũgĩkorwo kĩea nĩ kĩanyu. Haya, arabu mũgũthiĩ rĩu atĩa, tondũ ngoroba ĩno nĩtũramĩona nĩ ngoroba nene we. Ũrĩa twekire wona twagũra kĩea rĩ, tũkĩmĩnja mũno na crusades cia na nja. Na kũgera he favor ya Ngai rĩ, na no njuge nĩ grace tondũ ti mũndũ, andũ nĩ mambĩrĩirie gũka na na njĩra nene. Na andũ acio hĩndĩ ĩrĩa mokaga na njĩra nene rĩ, tũkĩambĩrĩria kanitha nĩ gũkũra, kanitha nĩ gũkũra, nĩ gũkũra. Nĩ twakinyire tũkĩona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa slide nĩ ngũkuonia mbica ya kanitha ũcio wa mbaũ na ũrĩa twacokire tũkiuma kanitha ũcio wa mbaũ. Tũtingĩahotire kwehera, tũtiarĩ handũ ha gũthamĩra. Tũtingĩahotire kwehera o rĩmwe. Koguo twarutire thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũrawona rĩ, na kũrĩa mbere rĩ, nĩkuo twambĩrĩirie kwenja base. Tũkĩambĩrĩria kwenja base kũu. There is a very interesting story. Mbeca cia mbere kũrĩa twarutire, he mũtumia warĩ gũkũ wetagwo nyina wa pastor, pastor wĩ kũrĩa Naivasha, wetagwo Pastor Njĩra-inĩ. Arĩ na cancer ya nda, na ena cancer ya nda, this one is a true story. Na kũrĩa thibitarĩ ya Kĩnjambĩrĩ akomete, ngĩthiĩ kũmuona akiuga, "Mũriũ, no mũthiĩ mũtinie kĩea gĩakwa, mũkĩendie mwake mũthingi ũcio wa kanitha nĩguo ndĩrerirwo nĩ Ngai." Ndingĩetĩkĩrire kuoya mbia ũkĩrwo nĩ mũndũ wĩ thibitarĩ. Meciria makwa meciragia nĩ ndawa ĩrĩa mũndũ athecagwo akagonio. So ngĩrega, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ũngĩkoima thibitarĩ, ũkanjĩta." Koguo thutha wa ũhoro nĩ akinyire handũ, ngĩrega, no Ngai nĩ amũteithirie akiuma thibitarĩ. Oima thibitarĩ akĩnjĩta, ngĩthiĩ kwao kũrĩa Mũrĩmo Ngoci, na ndamũkora rĩ, ngĩrega rĩa kerĩ. Ngĩmwĩra, "Kĩea gĩkĩ, tondũ nĩ njũĩ wĩna anake rĩ na ciana rĩ, ũkai wabici na ciana cio mangĩtĩkĩra." Koguo nĩ mokire wabici ya kanitha ĩyo twakĩte ya mbaũ haha, na makĩũrio o mũndũ o mũndũ, na makiuga nĩ metĩkĩrĩte. Koguo mbeca cia mbere cia mũthingi cioimire kwĩ mũtumia ũcio gwĩtwo nyina wa Pastor Njĩra-inĩ. Na Ngai nĩ mwĩhokeku, tondũ Ngai nĩ amũhonirie. Aya. Kinya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndarĩ handũ, onokorwo tũtikĩrĩ nake gũkũ kanitha-inĩ. Na kumagia hau andũ makĩambia kwĩrutĩra, andũ makĩambia kwĩrutĩra. Kĩarĩ gĩko kĩonanirie ũndũ mũnene atĩ Ngai e wĩra-inĩ. Na kumanagia na hau andũ makĩambia kwĩrutĩra, ũyũ agoka na mbeca, ũyũ agoka na kĩ, na hau nĩho twambĩrĩirie mwako wa kanitha ĩrĩkũ. Na twambia mwako ũyũ, kanitha ndĩakwamire. Yathire andũ makĩrehaga, makĩrehaga andũ community gũkũ. Hĩndĩ ĩyo maigua twĩna, hĩndĩ ĩyo andũ mareka atĩ mũndũ akarehe thimiti wake, acirika arĩa me gũkũ makarehe thimiti wake. Ũndũ wa kerĩ, tithe citũ na offerings cio citũ tũkĩ-agree na leadership tũkorwo tũgĩcicokia mwaka ũyũ. So mwako ũyũ wakĩtwo nĩ andũ a wendi mwega na tithe na offerings, na kinya rĩu haha ũkinyĩte. No ona kũhana ũguo rĩ, twaka kũrĩa kũrĩa thĩ rĩ, kũrĩa thĩ kũringana na mũcoro wa nyũmba ĩyo rĩ, ũngĩrora haha nĩ gatagatĩ ga taũni. Manyũmba maya mothe nĩ manyũmba ma ngoroba. Yeah, true. Tũmĩakĩte ta nyũmba ici cia ikari nĩgetha at least cihanane na itũra. Ũndũ wa kerĩ, ũngĩrora ũrĩa twakĩte nyũmba ĩno rĩ, nĩ ũkuona kwĩna thingo cigana ũna, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa twĩna makeca rĩ, tũtingĩnegenera aikari aya atĩ ũtukũ nĩ tũkĩririe andũ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nyũmba ĩyo ĩno o ũguo rĩu ũrona yakĩtwo rĩ, kũrĩa thĩ nĩ parking, no nĩ kũrĩa gũthomagĩrwo nĩ Sunday school. Tũgoka ĩno nĩ horo na ĩna balcony. Twakinya haha balcony rĩ, nĩ ũkuona mabimu maya maikũrũkĩte kinya kũrĩa thĩ rĩ, nĩ twathire kũrĩa bengi ya Family Bank. Koguo o ta itwĩra ningĩ tũkĩmĩcokia kũ, tũkĩheo rũni ta rwa mirioni 14, nĩgetha tũhote gwaka balcony ĩno ũrona ĩikũrũkĩte kinya kũrĩa kĩanda. Na balcony ĩno nĩ tũhotete kũrĩha rũni rũu rwakinya mirioni, tũgatigia 7,500,000. Ĩĩ. Haya, we mwĩroreri, haha rĩ, haha nĩho tugaga hakuĩte mbũri ta tha. Haha nĩho hakuĩte mbũri ta tha, na haha nĩho hatũmĩte tũkorwo tũgĩũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda mũtungatĩri ũtũrethere kahora rũni mwoire rĩ, mũkĩrĩha mbia nginya rĩ, na rĩu Kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ rĩ, gĩtũmi kĩa rĩu tũkinye haha rĩ, nĩkĩ hasa? Roni rũrũ rĩ, tuoete before corona. Na tuoya before corona rĩ, nĩ twarũrĩhire. Na twarĩha hĩndĩ ya corona rĩ, kanitha cikĩhingwo. Kanitha ciahingwo, nĩ kwagĩire na challenge nene to gũkũ Gĩthũngũri, nĩ makanitha mothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na lockdown. Na nĩ tũĩ ona kwĩ makanitha mahingirwo ihinda rĩu, tondũ kũrĩ acirika mathirire biũ, kũrĩ kanitha ingĩ corona yathira nĩ cia kanitha nĩ ciacokire na igĩcokereria. Rũni rũu nĩ rwatũ-challenge-ire mũno. Rũni rũu twarũrĩhaga 256,000. Na kanitha cihingĩtwo rĩ, koguo nĩ kwarĩ na challenge. Andũ nĩ twaririe na arĩa marĩ mĩciĩ, na nĩ matũteithĩrĩirie. Na niĩ nĩ nĩmaga ngũrwe na ngarĩma thamaki. Koguo nĩ twageragia gũ supplement he mbeca icio rĩ, tũga supplement na ũrĩmi. No nĩ twacokire kũrĩa bengi na tũkĩ restructure rũni rũu, rũkĩnyihanyihio na Ngai agĩtũteithia corona ĩgĩthira. No corona yathira rĩ, restructuring nĩ ũthiaga ũkongererwo ningĩ mbeca ingĩ nĩgetha o ũhote gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ. Koguo tũkĩambata na gũkũ igũrũ, tũgĩakĩte nyamũ cia studio na gũkũ, tũgaka cioro cia Sunday school na gũkũ igũrũ, ngoroba ya kana, tũgekĩra casting nuthu, nĩ tũgĩtigĩtie casting ĩyo ĩngĩ nĩgetha gũtuĩke gwa kũrĩkĩrĩra. No rĩu 2021 2022 rĩ, kanitha ĩkĩambia kũgĩa na challenge. Kanitha ciothe nĩ ikoragwo ciĩna challenge. Gũkĩgĩa na shaking. Na kwagĩa na shaking rĩ, kũrĩ andũ moimire kanitha-inĩ. Na it's a very sad story, tondũ andũ moima rĩ, nĩ mambĩrĩirie kũmobilize andũ kuma kanitha. Rĩu ingĩona tarĩ ũiru kana envy, tondũ andũ acio moimaga nĩo marĩ mamobilizagwo nĩo marĩ sole supporter. Kwa andũ aya moimire mathiaga mĩciĩ kwa mĩciĩ, mĩciĩ kwa mĩciĩ. Na koguo rũni rũu rũgĩtũhatĩrĩria mũno. Koguo nĩ tuge ta mĩaka ĩrĩ, 2021, 2022, 2023, mũico-inĩ nĩkĩo gĩtũmĩte rĩu tũkorwo twĩ handũ ta harĩkũ. Nĩho rĩu rũni rũu rwahana nĩ rwambĩrĩria kũgĩa na up and down, no thutha wa ũhoro ũkĩhana ta rũgũka kũremerera. Rĩu bengi nĩ mararia makoiga no mendie kanitha ũrĩkũ. No mendie kanitha ũyũ. Kaĩ makanitha mendagio. Okay, maya nĩ na tũkĩambĩrĩria nĩ ngwĩrire mwĩroreri maya nĩ maũndũ itarĩ ndaigua na itarĩ ndona. Kaĩ kanitha wendagio? Ona niĩ ndirĩ ndaigua. No rĩu ngwĩciria nĩ tondũ wa harĩa moiga atĩ title deed yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa rĩ, makageria kũ proof ti kanitha. Makageria kũ proof atĩ nĩ ta commercial building. Na marauga commercial tondũ niĩ ndona ici nĩ mĩako ya gũkomborithio. No thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũngĩmĩrora kuma kũrĩa thĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkomboragwo. No ũrore kũrĩa thĩ nĩ Sunday school, gũkũ nĩ ĩno nĩ horo, ĩno nĩ balcony, kũrĩa fourth floor nĩ ũrona gũtikĩrĩkĩte, fifth floor kũrĩa yagĩrĩire gũkinya rĩ, kũu tũtigĩakĩte ngoroba ĩyo ya gatano. Koguo this one is not a commercial building. Ĩno ti nyũmba ya biacara. Na ndĩrĩ yarehe teni ya biacara, na no igue yakĩtwo na mĩhothi ya andũ. Rĩu twakĩũria bengi kana no magĩtũhe grace period, no wakora nĩ mehandĩte. Rĩmwe nĩ matũreheire auctioneer, tũgĩthiĩ bengi kũrĩa igoti-inĩ tũrũgamie, tũheo injunction. No twarũgamia ningĩ na cira all of a sudden tũraigua atĩ kanitha nĩ ĩkwe. Na rĩu mweri 9, ũndũ ũrĩa ũngĩkũmakia, mweri 9 wa nĩ Tuesday ĩno ĩroka, ũyũ wa 9, nĩguo bengi maroiga nĩ mekwendia kanitha ũrĩkũ. Rĩu ona ithuĩ nĩ tũmakĩte na acirika othe nĩ mamakĩte mũno, tondũ kũratuĩka ona community onokorwo rĩmwe matiraria rĩ, me confused. Na me confused tondũ matiramenya atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kũreka atĩa, nĩ atĩa kũrathiĩ, nĩ atĩa kũrathiĩ, nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Reke tũcoke haha rĩrĩ. Nĩ mwathiĩ bengi, nĩ mwera bengi ĩmũhe kahinda mũkorwo mũkĩji collect. Na mwakora bengi mũtiraiguana, mwathiĩ igoti-inĩ. Mwĩrori nĩ wega ngũmenyithie atĩ ũmũthĩ arĩguo, ũmũthĩ nĩ tarĩki 1 mweri wa 9, nĩguo kuma gũkorwo kwĩna hearing kũringana na kĩrĩa report ĩrĩa ũnyonirie. Kuma gũkorwo kwĩna hearing ya tarĩngĩ igoti rĩgerie kũrũgamia kanitha ndũgakorwo ũkĩendio. No nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩgetha hakinye haha bengi rĩu nĩ yahũra kengere kanitha nĩ ũrendio rĩ, gũgũkinya atĩa haha na hena cira igoti-inĩ? Hena ũndũ itaranyita wega, tondũ nĩ twakĩgeria kũ negotiate na bengi, na nĩ ũndũ wa economic strain ĩrĩa ĩkuo, na no ũkũmenya na ona nja ũrĩa kũhana. Kanitha kũgĩa na shaking nini rĩ, tithe na offerings nĩ kũnyiha cinyihaga. Arabu ciĩkũnyiha rĩ, ũcoke ũgĩtukanie na economy ũrĩa ĩhana thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ndagĩka ĩno gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩũĩkaine kũndũ guothe. Na hĩndĩ ya tũkĩgeria gũcarũbĩnji kanitha yendio, koguo twathire igoti-inĩ gwĩkĩra injunction. Na twekĩra rĩ, gũtikorwo nĩ gũgũcirwo. Mweri 18 nĩ kwarĩ na mention ya igoti-inĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ kũheanwo submissions. Submissions nĩ iria wakiri witũ aheane submissions, wakiri wa bengi aheane submissions, nĩgetha jaji arore submissions icio cia mwena ũyũ na mwena ũyũ, then kũheanwo ruling. Koguo mweri 18 nĩguo submissions ciarĩ ciheanwo, na mweri 18 gwathio rĩ, mũthenya ũcio, the following day, wakiri nĩ anjikĩirie notice ya kuga atĩ ruling ĩkarurwo mweri 1 wa 9 thaa 3, nĩguo kanoti karoiga karĩa ndaikĩirio. No rĩu Jumatatũ last week, to my amazement, ndonire ngathĩti-inĩ ya Standard Bank kanitha ũtangathĩtwo atĩ nĩ ũkwendio nĩ Integra Auctioneer. So ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ngĩetereire mweri 1 rĩu ũmũthĩ tũigue ruling, submission citũ cikĩheanwo, tondũ building ĩno ũguo ĩhana rĩ, nĩ ya mbeca nyingĩ. Ũngĩrora itũra rĩrĩ rĩ, ona ũngiuma na haha nja warie na community rĩ, cia haha iroima mirioni 15. Na cikiuma mirioni 15 rĩ, building ĩno rĩ, on record ĩrĩte mirioni 37, although twĩraga andũ mirioni 35. Ũngĩrora mapira maya rĩ, makĩtwo na D32. Ona harĩa ũngĩthiĩ harĩa nduka-inĩ maya mendagia macuma rĩ, hardware rĩ, D32 ũmũthĩ ĩroima ĩmwe ĩroima 12,400. Na ũngĩrora pira ĩmwe ya ici ci gũkũ ũguo rĩ, gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩkĩrĩ planning, nĩ ti kĩndũ kĩa kũ exaggerate nĩ kĩrĩ ho rĩ, pira ĩmwe ĩrarĩa cuma 9. Ndũkĩrore kuma kũrĩa thĩ wambate kinya kũrĩa igũrũ ĩ, ũnjĩre nĩ mbeca cigana icio. Nyamũ ĩno ĩrĩte mirioni 37, ũngĩongerera mirioni 15 rĩ, icio nĩ mirioni 52. Tũgakiuga tũkĩmĩte mirioni 50. He mirioni 50 rĩ, rĩu tũkamaka mũno tondũ nĩ tũrakĩagiuaga bengi kũrĩa igoti-inĩ atĩ ongorwo kanitha nĩ gũkĩendia marakĩendia rĩ, ĩkĩendio mbeca cia, although tũtikĩrĩ twakĩigua kanitha ĩkĩendio, no rĩu gwagĩkinya haha no amenya nĩ ũgĩtukanagĩrwo. No rĩu ũndũ ũrĩa ũratũmakia rĩ, nĩ kũigua atĩ bengi rĩ, ĩroiga kanitha ũyũ no wa mirioni 30. Mirioni 30 ũyũ wothe ũrona. Ũndũ wa kerĩ, makoiga forced value nĩ mirioni 23. Koguo ũngĩruta mbeca cia kĩea mirioni 15 rĩ, nĩ ta bengi ĩrenda kwendia kanitha ũyũ, building ĩno yothe ũguo ũrona, mirioni 8 tu. Na icio nĩ mbeca cia andũ, icio nĩ tithe, icio nĩ offering. Ithe ndũkuona tũrĩ atukanĩre. Njũrie atĩrĩrĩ, auctioning ĩno, auction ya saya maroka kwendia kanitha rĩ, hihi kũri kanitha tuge for example nĩ woya bengi, nĩ woya loan bengi, woya mendia rĩ, nĩ moyaga mbia ciao ũkaheo icio ingĩ cia igũrũ? Ĩĩ, kũringana na bengi rĩ, mangĩendia ta rĩu mirioni 23 rĩ, matigũkĩruta ciao iria 7.5 rĩ, kanoti karĩa merĩgĩte kũndũmĩra rĩ, hamwe na interest ciokĩte 80.7. Rĩu ndĩreciria nĩ kĩndũ ta mirioni 9 kana mirioni 9 kũringana na mathabu mao na kĩndũ hau ũguo. So mirioni icio 9 na kĩndũ hau rĩ, mangĩkĩruta icio ciao 23 rĩ, rĩu mangĩgĩtũnengera balance ĩrĩkũ? Tondũ cia bengi nĩ ineanaga balance. Nĩ ta kuonania rĩu kanitha ũyũ ũguo ũhana rĩ, rĩu kanitha ũyũ ũnengerwo balance ya mirioni ta 10 kana 11 ũguo. Ĩĩ. Ha, tũkwamba tũrũgamĩre hau hanini, twarie ũhoro wa kĩgongona. He rũgano ndĩrarũmĩrĩra mũno mũndũ ũgwĩtwo Simon Kibe ekĩte. Athire mũciĩ agĩkora kĩgongona gĩakĩtwo. Na kĩgongona kĩu gĩakwo nginya ciana iria ciarĩ around. Kuma kĩgongona gĩakwo he mũtumia warwarire wa mũciĩ ũcio, ciana igĩrĩ cigĩkua. Na Simon Kibe akĩgeria gũkinyĩra kĩgongona kĩu tondũ baba wao nĩwe wakithirie kĩgongona kĩu kwao mũciĩ. Gũgĩgĩtuĩka no nginya andũ arĩa mahandire kĩgongona gĩkĩ mathiĩ maconsultwo, na agĩgĩthiĩ kwĩ mũthuri ũmwe ngwĩciria ena mĩaka 115, na akiuga kĩgongona kĩu nĩ hinya mũno kĩrutwo hau. Igongona rĩrĩa rĩngĩrutwo hau nĩgetha kĩgongona kĩu gĩkorwo gĩkeherio nĩ igongona rĩnene mũno rĩa kũ-involve andũ. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩgongona. Ũyũ nĩ kanitha mwakire with basis ya Ngai. Na nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ, he kengere ĩrahũrwo rĩ, kanitha nĩ ũkwendio. In which kanitha ũyũ nĩgetha ta rĩngĩ building ĩno ĩhũthĩke ta tarĩ tuge nyũmba ũguo marakiuga, kana kanitha ũngĩ ũke wĩigwo gũkũ rĩ, nĩ kũrabatarania igongona rĩnene mũno rĩbatiĩ gwĩkwo na andũ arĩa me involved, arĩ we na ta rĩngĩ athuri arĩa mwakĩrĩ nao a kanitha. Mogwati marĩa mangĩkora ta rĩngĩ mũndũ akĩgũra nyũmba ta ĩno, kana either amĩige ĩ kanitha kana amĩtue ya commercial ya biacara, mogwati marĩa mangĩmũkora rĩu we ta mũtungatĩri rĩu tweherie ona kanitha ti waku, nĩ mogwati ta marĩkũ? Nĩ tuge no makorwo me mogwati manene. Ũngĩona ndĩna Bible haha, ndĩna Bible ta ĩno, ici nĩ njerũ. Ndĩna ka Bible kangĩ ke haha, gaka nĩ gakũrũ mũno. Ndĩgacenjetie kaba. Kaba maita maingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire mwaka wa 1990. 1990, 1991. Bible ĩno rĩ, nĩyo ndaheirwo ndahonoka. Koguo ici nĩ iria rĩngĩ mũndũ akĩheagwo ũgĩitĩrĩrio maguta kĩ ũguo. Bible ĩno haha thutha rĩ, ĩna tũmandĩko twĩ haha ũũ. Tondũ ngwĩciria ĩno this another interesting story ya kĩgongona kĩu. Ndagwĩtagwo nĩ tondũ wa kuonga kĩgongona. Hĩndĩ ĩrĩa twakaga kanitha ĩno rĩ, ndonire he ũndũ wokire thĩinĩ wa meciria makwa. Kiambu County ĩna sub county 12. Twĩna Gatũndũ North, Gatũndũ South, twĩna Thika, twĩna Juja, Ruiru, Kabete, Gĩkũyũ, Rari, Limuru, icio ciothe na Gĩthũngũri na kũrĩa Kiambaa. Ũngĩrora map ya Kiambu County rĩ, Gĩthũngũri ĩ gatagatĩ. Haha tũrĩ rĩ, nĩ gatagatĩ wa Kiambu County. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndonire nĩ kĩgongona tũrahanda haha rĩ, ndekire ũndũ very unique. Na ũndũ ũcio ndaũrutire rĩrĩ, ngĩthoma maandĩko rĩ, nĩ nyonaga nyamũ iria cia Isiraeli tiga Bibilia-inĩ rĩ, nĩguo archaeologist na kĩ makĩenja ũkaigua atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mathire mathiĩ kũria gĩkũnjo, kũndũ ikũnjo ciathikĩtwo. Ngiuga atĩrĩrĩ, tũngĩgakoma rĩ, na haha nĩ gatagatĩ rĩ, kĩgongona gĩkĩ rĩ, reke gĩkorwo gĩkĩ. Koguo ũrĩa ndekire harĩa mbere biũ rĩ, base ĩyo nĩ base ĩyo ĩ kũrĩa thĩ na kũrĩa rĩ, Ĩkĩrĩtwo macuma ma Y32 gĩtara kĩhana ũũ na Y32 fiti 2 haha yarĩ ya rori ta 3 cia kagoto gũitĩrĩra kĩrima kĩu. Koguo harĩa gatagatĩ rĩ twagũrĩte baibũ 5. Baibũ ici 5 rĩ he nyamũ ihũthagĩrwo nĩ andũ aya a electric arĩa mekaga nyamũ cia thitima. He waya ciĩkagĩrwo igekĩrwo kanyamũ-inĩ ga plastic airtight atĩ ndĩngĩgĩa maĩ. Koguo ndahũthagĩra tũnyamũ ta tũu. Baibũ ĩyo tũkamĩhingũra atĩa? Ta rĩu okorwo nĩ harĩa rĩ tũhingũrĩte twĩkĩrĩte maandĩko ma mathaburi 107 mwari 1 kinya 7 tũkahingũra baibũ ĩyo gagathondekwo airtight na Bibilia ĩyo ĩgakorogerwo mwena ũrĩkũ rĩ. Naguo mwena ũrĩa rĩ tũgĩkĩra Isaia 33 mwari wa 20 kinya 24 ĩkorokeirwo mwena ũrĩkũ. Naguo mwena ũyũ rĩ hena thaburi 91 mwari wa 1 kinya 16. Naguo mwena ũyũ ũguo rĩ hena thaburi 100 na kwĩna Jeremia 1 na mũhari wa 10. Koguo nao harĩa kĩgongona-inĩ rĩ tũkahingũra Mathayo 28 nĩrĩa twĩtaga Great Commission. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩea kĩu haha twaka rĩ twagĩkoroga gĩ kĩgongona. Ndekĩte ũguo nĩgetha rĩrĩ ona niĩ mwene nĩ ndũkũiguĩte nĩ ngũkwĩte nĩ kĩandĩkĩtwo rĩtwa yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa. Ũndũ ũcio no wandirikanagia gĩkĩ ti kĩndũ gĩakwa. Ũũ nĩ ũndũ wa Ngai na ciana ciakwa nĩ moĩ ĩno ti inheritance yao. Tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ nĩ wakĩigua ũrĩa gũthiĩte ũguo. So kĩgongona gĩkĩ no gĩkorwo kĩrĩ ũgwati mũno atĩ mũndũ angĩũka agũre kanitha ũigue nĩ ekĩra biacara kũ nĩ ekĩra biacara gũkũ. Na mũndũ ũngĩ angĩgĩũka kũgũra rĩ na hau nĩho tũretigĩra tondũ tũrona atĩrĩrĩ ta hena guoko kwĩna hinya gwĩ thutha kũratindĩka kanitha ĩno yendio nĩ ũndũ wa mbeca icio waigua tũkiuga mirioni 23 mirioni 8 rĩ mũndũ atake advantage ya situation oke agũre kĩgongona kĩrĩkũ. Nĩ biacara rĩ tũtingĩhũra kanitha biacara ta ĩyo. Ona Jesu no igua nĩ gwathiĩte harĩa agathiĩ na mũthanju akahũra mũno andũ arĩa mathiaga gũtwara biacara kanitha-inĩ. Koguo no tuge atĩrĩrĩ no gũkorwo kwĩna ũgwati mũnene mũno harĩ andũ arĩa mangĩũka na nĩ he maũndũ mangĩrũmĩrĩra andũ ta arĩkũ. Tondũ rĩu haha to niĩ mũhunjia to inyuĩ ndĩrera ona community arĩa manakorwo gũkũ na arĩa mathiĩte nĩ moĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ona rĩmwe nĩ nyonaga ta kũrĩa Presbyterian matangĩkorwo nĩ gũcenjia maracenjia rĩu. Ũngĩrora kũndũ kũingĩ Presbyterian kanitha ĩrĩa yakirwo mbere ũthiaga ũgakora makĩte no kanitha ũrĩa wakĩtwo mbere rĩ ũkona kanitha ũcio ũtigĩtwo harĩa mwena-inĩ. Ngwĩciria ndagĩka ĩno nĩ ũndũ wa rĩngĩ mĩgũnda gũkorwo ĩkĩnyiha rĩ nĩ marageria rĩu gũka ũkona nĩ marehe ũkona nĩ mareheria kanitha icio. No rĩu andũ matiendaga gũtamba na kĩgongo. No rĩu matukũ maya tũraikara rĩ nĩ kũroneka andũ gwĩtigĩra Ngai rĩu nĩ kũrathiĩ gũkĩnyihaga. Tondũ rĩngĩ nĩ ũkũigua bengi ĩkuga tũngĩrega kwendia kanitha rĩ kanitha iria ingĩ ciothe citigũgĩtũtunya. No rĩu ngakĩigua ĩno nĩyo ũkĩambĩrĩria bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha andũ arĩa kanitha ingĩ cikĩrute naniĩ. Thank you. Nĩ ũgũtwĩrĩte hau tũkĩambĩrĩria nĩ gũkire na difference in difference cia andũ ta rĩngĩ angĩ magĩthiĩ na makĩambĩrĩria kũ mobilize ashirika arĩa ta rĩngĩ manyitĩrĩire kanitha mũno nĩgetha ta rĩngĩ makorwo makĩehera kanitha-inĩ. Na thaa ici nĩ wauga ũhoro wa nĩ ũreciria he guoko kũhũthĩkĩte. Intentions cia andũ aya ta rĩngĩ nĩ maremanwo na kanitha mathiĩ kũ influence aya angĩ rĩ intention yao yarĩ kĩ we ũngĩrora? Ũndũ wa mbere tuge nĩ very sad tondũ mũbango wa Ngai ti kanitha ũgĩe na division. Kanitha wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna unity. Na meciria makwa ngona atĩrĩrĩ kanitha nĩ cikoragwo na indifference na ti kanitha ĩmwe. Kĩu nĩ kĩndũ kĩũĩkaine. Ona kanitha mwanaigua ciatũkanĩte. Hĩndĩ ĩrĩa kanitha kwagĩa na indifference rĩ na andũ amwe moima rĩ nĩ magĩa andũ makoragwo mena anger na rĩngĩ bitterness moima makona atĩrĩrĩ kanitha ũyũ rĩ tũtikũreka ũrũga tũtikũreka ũrũgame of which it should not be so. Tondũ andũ nĩ kuma moimaga ona niĩ nĩ mũti mũndũ tũraga ta ihiga harĩa ndĩgĩkinya ngome rĩ, kana harĩa mĩaka ya kũritaya ĩgũgĩkinya rĩ, no nginya ngiume ndigie andũ angĩ mathiĩ na mbere na kanitha ũrĩkũ. No kanitha ti gũthũkio ũthũkagio, to kanitha nĩ ũtigagwo inyuĩ mũkehera, arĩa angĩ magoka, na acio makehera, arĩa angĩ magoka, wĩra wa Ngai ũgeka atĩa? Koguo intention yakwa haha wanjũria guoko kwĩ hinya rĩ, meciria makwa nĩ meciria kona gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩũka kũgũra kanitha. Koguo bengi nĩgetha ĩtĩkĩre kwendia rĩ, no agĩire mũndũ ũngĩ ũroneka nĩ maguta, hũthĩre ruga ĩrĩa tũrahũthĩra ũmũthĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ maguta, na ngona nĩ tũra manipulate, ndiũĩ kana nĩ kiugo kĩega gĩa kũhũthĩra, injiri. Tondũ tũngiuga atĩ ũkuma haha kanitha ta ĩno ũthũkie, atĩ mũhunjia ũngĩ wĩna hinya, andũ marahũthĩra nowadays atĩ higher grace, atĩ grace ĩ igũrũ yũke ĩ neutralize grace ĩrĩa grace ciothe nĩ cia Ngai. Koguo rĩngĩ nĩ guoko kwĩ hinya, no rĩngĩ no ndĩtigĩre kuga, no rĩngĩ no njuge nĩ rĩrĩ nĩ greed ĩ ũndũ ũke woe kanitha nĩgetha nawe wĩ ũthiĩ na mbere na kwĩendereza na kanitha ũrĩkũ, na kanitha ũcio. Ndiũĩ kana ndacokia kĩũria kĩu ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wacokia. No no haha ngũrĩtie ha rĩu aya marauma kanitha, intention yao rĩ ya gũthiĩ kũ mobilize andũ aya rĩ, ma mobilizire nĩgetha mehere andũ aya marateithia kanitha ĩ, tondũ nĩ maramenya kanitha wĩna rũni nĩgetha ũremwo kũrĩha ĩ, kana ma mobilizaga nĩkĩ? Tondũ twahĩtania nawe rĩ, niĩ nĩ niĩ batiĩ kwehera. Rĩu ndĩra involve mũndũ ũgwĩtwo Kikuyu Star nĩkĩ? Ndĩciria mũndũ no ecirie atĩrĩrĩ, githĩ ndiarĩ kanitha ĩyo, kana rĩngĩ githĩ ndia contributĩte kanitha ĩyo, tondũ nĩ ndoima rĩ, kanitha ĩyo na ndikũmĩtiga. Nona ruo rũu. Ũndũ wa kerĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, kwĩna competition. There is a lot of competition. O ta ũrĩa gũkoragwo na arĩa andũ arĩa me biacara, nĩ gũkoragwo na business competitors. It is amazing, there is a lot of competition thĩinĩ wa kanitha, na ũgakora rĩngĩ ona ti andũ arĩa tu moimĩte, ona rĩngĩ competition, ndikwendaga kwaria hau ũndũ wĩgiĩ mwĩrĩ wa Kristo, no gũgakorwo kwĩna competition nyingĩ mũno kinya even between churches. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ magĩa na shaking rĩ, nĩ tuge hĩndĩ ya pain, andũ no mende kũhũthĩra pain ya mũndũ ũrĩa ũrahana ta aracoka thĩ ĩ platform ya gũthũkia nĩgetha mũndũ ũngĩ ambate, of which it is not scriptural. Tondũ Jesũ nĩ wendo. Mwĩroreri, nĩ tũkũmũrehera marũgano maingĩ ma kuma gũkũ kanitha-inĩ ũyũ, tondũ kanitha ũyũ wa Kĩigua wambirie 1998, that is 28 years, 27, 28 years. Yeah, tũrorete rĩu 28 years, na hena anake aingĩ mũno manakorwo crime-inĩ, na makahonoka gũkũ na magacenjia. Tũkũmũrehera marũgano macio mothe. From 1998 kanitha ũyũ within this community now, ũkoretwo ũgĩteithia andũ atĩa ta youth, apart from now acio mareformete, ta kanitha rĩ, mũkoretwo mũkĩnyitanĩra atĩa na andũ a community? Kanitha ũyũ ona ũngĩrora ũretwo Faith Christian Community Ministries. Rĩtwa rĩrĩa community rĩ, to ũrĩa andũ mathiaga nĩ marĩtwa mũthĩ, kwĩna marĩtwa maingĩ mũno ma kanitha, hena meaning nene mũno ya Faith Christian Community. Ũndũ wa mbere, tũrĩ andũ a wĩtĩkio wa Kristo, nĩkĩo ũrona hena faith na hena Christians, alafu hena community reaching out. Community nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrahunjia tũgakinyĩra andũ na njĩra ngũrani. Nĩ tũkinyagĩra andũ arĩa morĩte njohi-inĩ. Eroreri aitũ no eroreri aitũ no mwanaigua ciugo ta "say no to drug", mwanaigua community based rehabilitation initiatives, ciambĩrĩirie gũkũ mwaka wa 2021, nĩguo twambĩrĩirie ũhoro wa andũ aya marorĩra njohi-inĩ, na nĩ tũgĩkinyĩrĩte anake aingĩ mũno na gũkũ, na nĩ gũkoragwo na keshas. Cikoragwo gũkũ Fridays but kwa kahinda ka mĩeri ta 3 tũtiambĩte gũkorwo tũgĩciĩka nĩ ũndũ wa challenge ĩno. Na nĩ kwĩna challenge ta ĩno na nona nĩ anake tũrakinyĩra, na nĩ anake a mĩthemba mĩingĩ. Nĩ wisdom kũgeria kwamba kũ minimize hanini nĩ ũndũ wa kũiga thayũ wa maũndũ merĩ matatũ. No rĩu nĩ tũkoragwo na keshas Fridays, anake acio tũkaruga ngima gũkũ, tũrĩaga ngima thaa 7 cia ũtukũ. Rĩu tũkaruga ngima, cai, anake makoima na gũkũ othe, kũu nĩkuo mahonokagĩra. Na angĩ rĩu nĩ mambĩtie kuma na nja marĩ o gũkũ, angĩteithia rĩngĩ no ũke interview ĩmwe kana ĩrĩ. Angĩ rĩu nĩ moimaga na kũrĩa nja magoka kũhonokera kũ. Twĩna anake moimaga kũrĩa Sinai slums, moimaga kũrĩa Runga Runga, moimaga kũrĩa Jamaica slums. Na ithuĩ twĩna anake Kĩhĩri kũu, na amwe ao ũcio nĩ gũcemania nao mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo no tuge ũndũ wĩgiĩ na gũkũ nja ũhoro wa njohi na kĩũguo, ithuĩ tũtithiaga kũhũrana na njohi, tũtigagĩra thirikari tondũ nĩo mena machinery ya mwena ũcio. Ithuĩ aim itũ nĩ ĩmwe, arĩa maremereirwo gũka kũgeria, ti kũgeria nĩ kũmateithia, kana no meyambĩrĩrie hĩndĩ ĩngĩ. Tũmĩtaga end to end. End to end nĩ mũndũ ũrĩa akoima kũrĩa mabĩci-inĩ, agoka akahonoka. Wona ahonoka rĩ, tũkambĩrĩria gwĩciria mũndũ ũyũ rĩ, oima rĩ, tũkũmũhe counsel ĩhana atĩa eyambĩrĩrie mũtũrĩre wake, kĩndũ kĩhana ũguo. Ũndũ wa kerĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ na gũkũ ũguo nĩ ũndũ wa people living with disability. Ĩyo tũmĩkaga behind the scene, no tũtwaraga mĩtu na gũkũ ũguo. Tũkĩambĩrĩria ta ĩyo ya PLWD, tweciragia rĩngĩ wathiĩ mũciĩ ũmwe ũkamahe budget ya mweri ũmwe. No mũthuri ũgwĩtwo Kĩhanya, ndagĩka ĩno ndangĩhota gũka haha nĩ aroinĩkĩte kũgũrũ, arakomete kũrĩa Thika thibitarĩ, ndagĩka ĩno e mũciĩ. Akĩnjĩra kaũndũ mahũthagĩra na tũkĩgũra ũndũ ũcio. Akiuga handũ ha ũke na kĩndũ ũkahe budget ya mũndũ ũmwe, akiuga kabo mahũthagĩra kiugo kĩhana atĩrĩrĩ, na tũgĩcoka tũkĩgũra kaboco kamwe konaka gakenyũra gakenyũranwo. Koguo rĩu ũrĩa twĩkaga twarehe mĩtu ĩyo rĩ, tũkaga tũkoya mĩtu, tũkagaya tũmaguta, koguo tũgathiĩ kũndũ tũgatiga maguta, mũcere, mũtu, cukari na kũrĩa kũngĩ. Ĩyo ndikwenda gũthiĩ into detail, no that's part of tũkoretwo tũgĩka thĩiniĩ wa community. Ngai angĩgĩtũhe ihinda tũthiĩ kwĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Kĩhanya rĩ, ũcio no agĩtũhe ningĩ more ya what we do, tondũ ũcio nĩwe chairman wa PLWD, na ũcio no ekwĩre ũrĩa twathiaga mbere mũciĩ kwa mũciĩ tũkĩona ũndũ ũcio nĩ ũraritũha mũno, akĩhe strategy ĩngĩ. So handũ ha tũthiĩ mũciĩ kwa mũciĩ rĩ, tũgathiĩ itũra fulani, agacokanĩrĩria othe kũrĩ arĩa twĩtaga caregivers, tondũ no angĩ mena wheelchair matikũhota gũka, caregivers magoka. Caregivers moka rĩ, rĩu tũkeka atĩ nĩo megũcoka mathiĩ gũkũ matũra-inĩ. Twakorire challenge ikoragwo cirĩ igĩrĩ na PLWD, aya me ma wheelchair-inĩ na caregiver. Caregiver nĩ ũrĩa ũtindaga na mũndũ ũrĩkũ, ũkoraga ũcio ona nĩ mũrwaru kũrĩ ũrĩa wĩ gĩtanda, kũrĩ ũrĩa wĩ gĩtanda-inĩ. Koguo nĩ mathĩna mahana ũguo. Ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka thĩinĩ wa community ĩno ya Gĩthũngũri. We na rĩu wĩra ũcio wothe, caitani arenda gũtua hatirĩ ũndũ mwĩkaga. Nĩkĩo tũraigua ruo mũno, tondũ maita maingĩ andũ arĩa mena project cihana ũguo rĩ, marirayaga na well wishers. Andũ maroima na ũgakorwo rĩngĩ ta ũrĩa wona nyamũ ta cia community based organization kana NGOs. Koguo andũ maroima, ũkaigua kwĩna andũ mararuta indo kuma na kũrĩa na kũrĩa. Tũtirĩ twakorwo twĩna andũ maratũteithĩrĩria. No njuge platform ĩno no ĩkorwo na nĩ maũndũ mothe marutithanagia wĩra kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai. Ithuĩ tithe citũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire ma challenge mau rĩ, tithe citũ andũ aingĩ 10%, 10 of the 10 matwaragĩra fathers, maragia ũhoro wa fathers of faith. Ithuĩ 10% ya gĩcunjĩ kĩrĩa twaruta rĩ, nĩkĩo tũgũraga mĩtu ĩyo nayo. So ĩkoragwo ĩ njĩra itũ ya kũhana ta tũracokia. into the community. Koguo no tũigue ruo mũno hĩndĩ ĩrĩa tũngĩigua kwĩ mũndũ ũra push, kana ona okorwo ti mũndũ ũra push, tũigue bengi ona handũ ha ĩkĩheane grace period, tondũ nĩ ũgũkĩrĩa mbeca nĩ wagĩrĩirwo kũrĩha. No rĩu ũngĩkĩheo grace period ya mwaka kana mĩaka 2 rĩ, andũ makĩri organize rĩ, nĩ ngugĩte tũtirĩ tweka harambee rĩ, ũndũ ta ũyũ wakinya na andũ no magĩethe arata rĩ, nĩgetha mume thĩinĩ wa thĩna ũyũ rĩ, no tũigue kũrĩ ruo mũno kũrĩ andũ mangĩenda kĩgongona ta gĩkĩ kĩehere kĩrateithia andũ thĩinĩ wa itũũra. Na rĩu gĩkĩ ti kĩndũ, nĩkĩo ngugaga andũ magakorwo makĩaria to ithuĩ arĩa moimĩte kĩraini, ũkaria 2 na 3. Okorwo nĩ PLWD tũngĩthiĩ kwĩ mũthuri ta ũcio tũkaria nĩgetha hatigatuĩke he handũ tũrakĩongerera. Tũrakĩongerera cumbĩ. That's true. Tũtingĩenda kũruta wĩra ta ũcio na integrity ĩrĩa tũkoretwo nayo itũũra. Na kuma rĩrĩa nyingĩrire gũkũ, by the way, nĩ wega ngwĩre, kũringana na ũrĩa twakĩaria nawe ona behind the scene, ndũrĩ mũthuri wa maũndũ maingĩ tiga maũndũ maragũkora. By the way, he mũthuri ndanaikara nake mũno na twaneka to project nake etagwo Pastor Mogo. Ngiumĩra harĩa nyonire mwakianana biũ na ngũmũtũmĩra video ĩno one, ta rĩngĩ nĩ brother yaku. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Hihi nĩkĩ thaa ici bengi ĩngĩka kana nĩkĩ kĩngĩkĩka nĩgetha ta rĩngĩ tũkorwo kanitha ũyũ ũkorwo ũkĩrigĩrĩrio kwendio, tondũ kanitha ũyũ ũmũthĩ nĩguo muma mũthiĩ cira-inĩ mũigue hearing, bengi ĩraga kũmũhe grace period nĩkĩ? Ũtũerethere wega nĩgetha mwĩroreri anyite. Ũraga kũheo grace period nĩkĩ? Haya, na bengi nayo rĩ, nĩkĩ ĩbatiĩ gwĩka nĩgetha tũtigekore in this situation, na nĩkĩ kĩrathiĩrĩra in between? Kĩrĩa kĩratũma bengi ĩrege gũtũhe grace period rĩ, tũtiranyita. Rĩngĩ no moige atĩrĩrĩ, 2023 ĩyo rĩ, 2024 rĩ, hena ga span tũkoretwo tũtekũrĩha. So makaria language ya bengi rĩ, makoiga nĩ mbeca cia wanyita, na mbeca ici ci cia andũ rĩ, nĩ ciagĩrĩire gũkorwo cikĩrutithio cikĩonjorithio wĩra bengi-inĩ. Rĩu hau nĩho marathiĩ makehanda, makoiga no twendirie kanitha, tũrikabe mbeca ci. Rĩu tũka request bengi kana no matũhe grace period. Ongorwo ti ũguo rĩ, mangĩkĩrega rĩ, tũkaria, tũkoria, tondũ tũtirĩ tweka ũguo, rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo in public. Ndanakĩhunjia social media kanitha-inĩ. Icio nĩ ihunjio nĩ ũndũ wa kĩhunjio kĩrĩa kĩahunjio. No rĩu ũndũ ta ũyũ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere mĩaka ĩyo 28. Nona ona andũ aya acio tũrabindi anake aya ũguo, hatirĩ handũ mũrĩ mwanyona media-inĩ. Toguo rĩga gũkira, ithuĩ twĩkaga maũndũ maitũ mothe behind the scene. Koguo no tũrie rĩngĩ arata na well wishers, mangĩ come in gũ salvage situation ta ĩrĩkũ. Tondũ nĩ gĩconoko kĩnene. He kanitha, ona he community, ona bũrũri witũ. To kĩndũ kĩega atĩ kĩgongona nĩ kwendio kĩrendio. Koguo no tũ request gũkorwo andũ no ma come in matũteithĩrĩ, matũteithĩrĩrie. Ndĩrenda rĩu nĩ wanyonia ruling ya, okay, ti ruling, that notice ya igoti, na notice ĩyo ĩkauga hearing yuma ũmũthĩ, na nĩ ngwĩciria nĩ tũkũhutĩtie. Ũgacoka ningĩ watwĩra 1 week ago, ũkerwo it was typing error, na hĩndĩ ĩyo nĩ ruling yekirwo. Ruling ũtarerwo yekirwo atĩa, ũgacoka ũgathiĩ ngathĩti-inĩ, ũgakora kanitha nĩ wanĩrĩrwo, nĩ wahorwo kengere, nĩ ũrendio. Hihi maũndũ maya, this complication rĩ, ĩrauma kũ? Complication ĩno yothe ya atĩ miss ndiũĩ quoting, na ũgacoka ningĩ kengere nĩ yahũrwo, ruling ndũrĩ wa, ndũrĩ, ndũhetwo ruling. Angĩkorwo no ũheo ruling rĩ, nĩ kuonania after ruling rĩ, you have a room to appeal. Hatirĩ na ũhoro wa appeal, na nĩ yatuĩka gazetted atĩ kanitha nĩ ũrendio. What is eating what there? Rĩu hau nĩho harandĩkithia mũno, ngona nĩkĩo ngugĩte harĩa mbere atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩthiĩ njuge atĩ kũrĩa igoti-inĩ kwĩ mũndũ ũthire weka ũũ, kwĩ mũndũ ũthire weka ũũ, Tondũ ingĩkĩrwo proof no nemwo nĩ kũ proof nĩ atĩa. No nĩ mũndũ wĩna meciria. Nĩ eciragia. Ĩ tondũ tũtikĩrĩ toro. Nĩ ũkũgeria gwĩciria atĩrĩrĩ, tondũ submission ciaheanagwo mweri 18 rĩ, how come all of a sudden rĩu ningĩ nĩ yatuĩka nĩ ruling? Tukagĩa na ciĩ arabu warora gacoti gaka rĩ, is a very short notice. Ũguo nĩ kuonania no waheo gataimu kanini, gataimu ũtangĩhota kwĩgarũ ũtangĩhota kwĩgarũra. Hau nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, mũndũ eciria ta mũndũ rĩ, there is a hand behind that is pushing it, tondũ tũ complication tũtũ tuothe rĩ, tũkona atĩ there is a hand behind ĩngĩenda gũ take advantage ya situation ĩno, kũgĩe na in the midst ya gĩ-shaking gĩkĩ rĩ, na when the wind is blowing rĩ, mũndũ no akame in a take advantage na ahote kũgũra kanitha ta ĩrĩkũ, agũre kanitha ta ĩno. Ĩĩ, ũrĩa tũragĩtĩkia Ngai gũtigagĩkinyie hau. Mwĩroreri, nĩ ũiguaga na ndĩmwĩraga rĩrĩa maũndũ magũthũka tũteng'eraga igoti-inĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩteithũrwo nĩ igoti, no ũgakora kumbe rĩmwe nĩ ũthiaga ũguo ũrĩa ũra expect, ũgakora maũndũ ũtarĩ waigua na maũndũ ũtarĩ wona. Na nĩguo ndakwĩra maũndũ maya ndirĩ ndaigua atĩ nĩ ũraheo ka notice ka igoti atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna hearing, ũcoke ningĩ ũkerwo atĩ it was misquoted, atĩ rĩu ĩyo nĩ ruling, na ruling ona ndũhetwo ruling, ndũĩ mararurire kĩ. Ũgacoka ũgakora atĩ kanitha nĩ ũranĩrĩrwo ngathĩti-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ wa kũgegania mũno makĩria. Hihi nĩ ũthiĩte igoti-inĩ nĩgetha ũkorwo makorwo magĩkwerethera ihinda rĩu na maũndũ macio mekĩte? Rĩu kũringana na ũguo kũrathire rĩ, na time ĩno nĩ very short rĩ, rĩu ũkona angĩkorwo mweri 18 na mweri 1 ndĩnakinya rĩ, in the midst ya confusion ĩyo rĩ, ndĩrona no hakinye handũ to lose time, no confuse handũ ha wĩke ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, wĩkore kanitha nĩ yahũrwo ngenge. Rĩu handũ ha kũguthũka igoti-inĩ rĩ, rĩu nĩkĩo kĩratũma tũkorwo twĩ ũndũ tũraria haha ũũ, tũrore atĩrĩrĩ, no tũhote gũ salvage situation ĩno. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ gũkũ hihi nĩ ũrĩ na wakiri? Ĩĩ, nĩ ndĩ wakiri mwega mũno. Ĩĩ bwana, reke ndikũmũgweta rĩtwa, no nĩ wakiri mwega mũno nyendete na nĩ mũrata wakwa. Hena andũ marerorera tabarĩra ici nĩ wa mawakiri, ta rĩngĩ no makorwo magĩ chip in, makorwo magĩteithĩrĩria, na angĩkorwo wĩ hau wĩ mũndũ wa angĩkorwo nĩ ũra doubt information ĩno twaheana haha ya igiĩ kanitha ũyũ gũteithĩrĩria andũ community, no ũke Gĩthũngũri. Our Bishop, Bishop Kimani. Ena ngumo mũno gũkũ itũra rĩrĩ na ateithĩtie andũ mũno, anake makarikava, na this is a structure that we need here nĩgetha wĩra wa Ngai ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Andũ a Gĩthũngũri aingĩ mũno nĩ makoretwo magĩcenjia. No nyende tũkĩrĩkĩrĩria warĩrie bengi, bengi ĩrĩa woire loan nĩ Cooperative Bank, ũmarĩrie ciugo ciaku. Family Nĩ Bank. Family Bank. Ciugo ciaku cia mũico kũrĩ Family Bank, na ũcoke warĩrie judiciary, our judiciary system, andũ acio ta rĩngĩ maragũkinyĩrĩire na surprise ya maũndũ marĩa makĩarĩtie na decision yao, na ũcoke warĩrie mũikari wĩ hau, mũndũ ũrĩa tũrerera, ta rĩngĩ ũteithio ũrĩa ũngĩenda agũteithie tũkĩrĩkĩrĩria. Thank you mũno. Harĩ Family Bank, Family Bank tũtirĩ twakorwo twĩ na ũthũ na inyuĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Family Bank, history yanyu mwambĩrĩirie kũrĩa Kiambu taũni, branch ya kerĩ yanyu yarĩ gũkũ Gĩthũngũri. Kanitha ũyũ nĩ inyuĩ mwatũheire mbeca cia mbere cia gwaka kanitha ũyũ, na mũtũhete mbeca icio rĩ, kanitha ũyũ nĩ ũpikĩte, na nĩ mũĩ managers anyu arĩa manakorwo me kũu, akina Francis, akina Njehia, arĩa angĩ othe mekũ matũrĩte marĩ arata a kanitha ũyũ. Kanitha ũyũ nĩ tũmũreheire customers aingĩ, ti 50, ti 100, ti customer 200. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa kanitha wagĩa na challenge ĩno rĩ, wĩra ũrĩa mwega mwambĩrĩirie nĩguo ningĩ mũrakĩenda kũwendia. Koguo no tũmũ request, no mũhe kanitha grace period, tondũ gũtirĩ andũ mendaga gũkorwo mena thĩna. Mũhe kanitha grace period ĩreorganize, ĩ ta mwaka ũmwe kana mĩaka 2, ĩreorganize, onakorwo nĩ tũharambee na kana kĩ ũguo, na kũngĩgĩkinya handũ ĩgĩthiĩ worse to worse, Mũndũ wa wĩtĩkio no tũkĩrege kumbũra ũguo ĩ. No tũ request andũ a wendi mwega kana arata mangĩona kanitha ũyũ kũringana na ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩ, na tũtirĩ twakorwo na conflict na andũ na gũkũ nja rĩ, they can come in. Tũtirĩ twagia andũ na harambĩ ona politicians. Wĩra ũyũ wothe ũguo ũrona, no rĩu he hĩndĩ ĩkinyaga worst to worst, ta haha hakinyĩte. Now you come out, andũ macarũbĩnji wĩra ũyũ mwega nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũteithia community. Kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma kĩrĩkũ? Ngwĩrĩte warĩrie rĩu warĩrie Cooperative Bank na nĩ wauga wega tũtirĩ tweka harambĩ. Family Bank. Oh, Family Bank, ndiũĩ Cooperative, oh, nĩ bengi yakwa, nĩkĩo ndĩrakĩmagweta mũno, nĩ bengi yakwa. Family Bank nĩ wamarĩria, na tũcoke tuge rĩu hena kanitha ũrakwo wa bilioni, nĩ bilioni cigana, DPP, kũrĩa State House? Bilioni icio ciothe. 1.2 billion. Na twĩna kanitha haha ũrateithia andũ a society, andũ a thirikari, tondũ anake aya rĩrĩa marora nĩ thirikari ĩralose mũno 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 mũno. Ta rĩngĩ atongoria aya, hena atongoria nginya manoka ũkamahoera gũkũ. Nĩguo. No tũmahoe ta rĩngĩ mangĩkorwo mangĩhota gũteithĩrĩria, tondũ nĩ meka nĩ mathiaga maharambĩ maingĩ mũno, magathiĩ na mamirioni, watwĩra nĩ mirioni 7. Nĩ mirioni hamwe rĩu na interest na kĩrĩ. Tuge mirioni 9. Nĩ mirioni 9 na kĩndũ. Tuge 9.5. 9.5. Aya atongoria mangĩũka haha mauge kanitha ũyũ nĩ ma na by the way no moke meke surveillance yao, mamenye kanitha ũyũ ũnyitĩrĩire atĩa community ĩno ya Gĩthũngũri. Tondũ kanitha ũyũ wĩna ngumo mũno gũkũ, nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ. Hena mwanake tũkũmũrehera na we hope, hopefully tũkũmũrehera rũgano rwake arĩ wa Gaza. No ũririkane Gaza Kayole kũrĩa magiaga andũ mũno, nginya gũgĩtuĩka nĩ kwĩna crackdown na gũgĩtuĩka thirikari nĩ kũnyita andũ acio, na angĩ makĩrwo macokie nginya mĩcinga ĩrĩa mahũthagĩra, na aingĩ ao magĩcokia. Kwĩna anake acio gũkũ na God willing nĩtũkũmũrehera marũgano macio mothe tũngĩgĩa ihinda rĩa gũikara na anake acio thĩ. Koguo kanitha ũyũ nĩ ũcenjetie andũ aingĩ mũno. Niĩ ngũkũhoya na gĩtĩo, mwĩroreri wĩ hau, tũkorwo tũgĩ support kanitha ĩno. Angĩkorwo ta rĩngĩ we nĩ ũrona wĩ wakiri, nĩ ũhĩgĩrĩire ũhoro wa watho, nĩ ũrona maũndũ maya ũrĩa marathiĩ ti wega, no tũthiĩ igoti-inĩ twambe tũrũgamie. Angĩkorwo wĩ hau, no ũhote gũ channel support o yothe ũngĩ channel. Nĩ ũraigua nĩ mateithagia nginya andũ disabled, andũ aingĩ mũno, na matikoragwo na support yothe atĩ marutaga kũrĩ mũndũ, nĩ tithe ciao na mĩhothi ya andũ a kanitha makoya magathiĩ magateithia andũ. Hau nĩ twarĩkia ũhoro wa kwarĩria Cooperative. Mwĩroreri nake nĩ wamwarĩria. Family Bank. Family Bank. Na wakiri, twĩna wakiri ũtũteithĩtie mũno, na onake no tũkĩmũ request eke follow up thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Yeah. Na ngwĩciria wakiri nĩwe akoragwo first priority yako ya kũinform client wake kũrathiĩ ũũ nao. Koguo maũndũ macio ma typing error igoti-inĩ, gũtikoragwo na ũhoro wa typing error, koguo eke follow up nĩgetha akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, ruling ĩno yekirwo atĩa, gwathire atĩa. Ũhoro wa typing error, that's a lie. Nĩguo mathiĩ magazette kana cira ũkorwo nĩ warĩkio, no nginya ũkorwo nĩ magazette kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa hau na ũgakorwo nĩ ũramenya. Koguo ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkĩria, arabu ũcoke mũndũ ũngĩenda ta rĩngĩ gũ-support kanitha, mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe ta rĩngĩ, no ũheane nginya namba ya thimũ. Yeah. Thank you mũno, eroreri aitũ, na ona interview ĩno. Ngai amũrathime mũno tondũ wa wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta. Amen. O toguo tũrateithia community, nĩ tũramenya ona inyuĩ nĩ mũkoretwo mũgĩteithia community na kũrehe maũndũ maingĩ ũtheri-inĩ. Yeah, true. Bũrũri ũyũ nĩ tũrabatara andũ aingĩ ta inyuĩ, koguo ndĩ mũhunjia no njuge Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima mũno Amen. na mũkinyĩre hau mũkinyĩrĩte. Amen. Mũtikae kũgũagũa. Thank you. Nĩgetha maũndũ marĩa me under the carpet kana behind the curtain moke, na mũndũ ũrĩa ũtarĩ, angĩkorwo ũyũ nĩ kanitha, angĩkorwo nĩ mũhunjia, ĩ mũndũ wa kawaida ũrĩa wĩna hau, koguo nĩ tũramũbatara mũno, including ona medias arĩa angĩ. Nao arĩa mara thĩinĩ wa community na bũrũri witũ, no tũ request Mũngĩ come in mũhote gũ salvage situation ĩno. Njĩra ĩrĩa mũngĩtũkinyĩra, akaunti ĩrĩa tũhũthagĩra nĩ akaunti ya kanitha, ĩno ti akaunti ya mũndũ individual, nĩ 247 247, pay bill, na akaunti nĩ 21 27 34. No njokere rĩngĩ, 247 247 nĩ kũrĩa Equity Bank, na akaunti nĩ 21 27 34. Ĩyo ti ya mũndũ individual, nĩ akaunti rĩtwa rĩkũrutwo Faith Christian Community Ministries. Mbeca icio cingĩingĩra kũu, no citũteithĩrĩrie mũno gũ salvage situation ĩno, na tondũ ũndũ ũyũ no wakĩoneka rĩ, ona andũ aya tũgĩkoretwo tũgĩkinyĩra a PLWD kana ona anake aya rĩ, no tũkĩende more support tũhote gũcenjia andũ aingĩ nĩ ũndũ wa destiny ya ciana citũ rũciũ. Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima mũno. Amen. Amen. Mũndũ ta rĩngĩ angĩenda gũkũhũrĩra thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 166 185. Cokera. 0721 166 185. Nĩ Bishop Kimani wa Faith Christian Community Ministries, Gĩthũngũri. Thank you very much nĩ gũtũnyita ũgeni na gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Tũkahoya atĩ Ngai nĩ akũ intervene na situation ĩno, akorwo akĩme neutralize, tondũ Ngai nĩwe ũhotaga maũndũ mothe. Nĩguo. Tũkũrĩkĩrĩria hau ihinda rĩu, mwĩroreri wa Castro Media, Kikuyu Star TV na DJ Sony MTV. Nĩ ngũhoyaga na gĩtĩo, angĩkorwo werorera tabarĩra ĩno na ndũrĩ ũra subscribe kũrĩa mwena wa YouTube na ndũrĩ ũratũfollow mwena wa Facebook na TikTok, wĩke ũguo nĩgetha marũgano ta maya na mangĩ maingĩ tũgakorwo tũkĩmũrehera. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Shalom.